Mbura nene iria ithiĩte na mbere gũthandana icigo-inĩ itiganĩte cia bũrũri nĩ ithiĩte na mbere gũcũngĩrĩria hathara nene na ũthũkangia wa indo nginya gũthamio kwa andũ kuuma mĩciĩ-inĩ yao kumana na mĩiyũro ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩhobanĩria icigo itiganĩte cia bũrũri. Kaunti-inĩ ya Nyandarua arĩmi gĩcigo-inĩ mbunge gĩa Kinangop matigĩtwo magĩtara hathara ya mamirioni ma mbeca thutha wa irio ciao iria irĩ mĩgũnda-inĩ gũthũkangio nĩ maĩ marĩa rĩu marahĩte mĩgũnda-inĩ yao na gũcũngĩrĩria indo ta mboga gũthũkangĩra mĩgũnda-inĩ. Na hata ikiwa kunasemekana hakuna El Nino, hapa kwetu tunaiona kumenyesha for the last 3 days na maji iko kila pahali. Mashamba yetu sasa, chakula zetu zimeanza kuoza na mabarabara zetu sasa zimefungika kabisa na maji. Hii mvua ikiendelea, kwa shamba hakuna kitu tutapata. Kama venye mnaona viazi tayari hiyo imezama, boga ndio hiyo. Mazao ambayo yako kwenye shamba imeanza kuoza, na pia hata wale ambao wako na mazao wanaweza uza pia imeanza kuharibika kwa shamba. Kwa hivyo tunaomba ya kwamba tupate msaada kutoka serikali kuu, kwa sababu sasa hii imepita ile kazi ambayo kaunti inaweza fanya. Ijapokuwa kaunti itafanya ile kitafanya, lakini hii msaada unahitajika utoke kwa serikali kuu. Ũndũ ũyũ wĩhĩrĩirio nĩ gũkorwo na barabara iria mangĩhũthĩra kumiria mboga ici kana irio ingĩ mĩgũnda-inĩ na kũitwara thoko-inĩ itiragereka, kuona nacio ciarahĩte maĩ na igĩkenjeka ũndũ ũrĩa icũngĩrĩirie kwaga kũgereka. Kama hapa tuko sasa watu wanabebana. Kuna shida sana ya drainage kwa sababu unaona watu wamelima kila pahali, wamejenga. Kwa hivyo tunataka surveyor akuje survey hii area, tuone maji naweza pelekwa aina gani, na tuone ni dams gani ambazo hii maji naweza pelekwa huko, ama mito ama kule kwa msitu, kwa sababu saa hii kuko clogged up. Itũra-inĩ ngũrani rĩa Kagera-inĩ wadi-inĩ ya Nyakiona kuo makĩria ma mĩciĩ 200 nĩyo ĩhobanĩirio nĩ mĩiyũro ĩno. Gũkũ namba ĩno ĩgĩtanywo gũthiĩ na mbere kuongerereka kumana na mbura ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere gũthandana, ũndũ ũrĩa ũtigĩte aingĩ ao na wagagu mũnene wa kũhobanĩrio marĩ mĩciĩ-inĩ yao. Boma kama 3000 imejaa maji. Bahari ni mashamba kidogo kidogo na tuko wengi na iko na familia kubwa. Hapa karibu tuko na shule ya secondary. Hiyo watoto wanashughulika kila asubuhi. Wanatoa viatu, wanaingia kwa maji kila siku, hata sijui kama watasikia hiyo elimu kidogo. Rũhonge-inĩ rwa gĩthomo naruo rũtihonokete mĩiyũro ĩno, ũndũ ũrĩa ũcũngĩrĩirie maabitha mĩnĩcĩrĩ-inĩ ya gĩthomo gwetha ceceni ingĩ ngũrani cia arutwo a kĩrathi gĩa form 4 gwĩkĩra igeranio ciao, kuona imwe cia thukuru mwena ũyũ itiraikarĩka kumana na mũiyũro ũyũ wa maĩ. Ni hofu sana kwa sababu next kuna shule na kesho ni exams. Kwa hivyo hata tumeonelea tutalete buses hapa na magari hapa ya kufanya watoto wabebwe wapelekwe shule kufanya exams. Ngĩribotera Kameme TV, GICIGO-INI wa Kunya.